kaunti-ini ya Kirinyaga nĩ gĩthiĩte na mbere gũtũngio igũtha o ũndũ ũmwe na gũkĩrĩrwo na makĩria nĩ atongoria mwena ũyũ magĩthiĩ na mbere gũikia ndete na kũrĩ arĩmi gũkorwo makĩhũga tũrĩa nĩme na arĩa magĩkoragwo makĩhiũka gũkorwo makĩmahahithia na kũmagithia thayũ thutha wa gũkorwo makĩmagũrĩra magetha mao ta rũhiũ rũtuĩku. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makiugĩte kana makĩikĩtie ndete na kũrĩ arĩmi gũkorwo magĩthemana na tũrĩa nĩme aya na arĩa magĩũka na kũmahenereria na kũmagũrĩra magetha mao na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Nĩ riboti tũkĩharĩirio nĩ mwandĩki Tuti Maina wa Mucwe. Thogora ya macani ma mũkohoro kaunti na mbere na kũnyita thing'a thutha wa mũndũ kĩũmbe kuma kaunti-inĩ ya Embu na ũrĩa ũĩkaine ta Njerũ kũingĩra kaunti-inĩ ĩno na kwambĩrĩria kũgũra macani kuma kũrĩ arĩmi na kũmarĩha mbeca cia naihenya. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũmakirie kũndũ gũkũ tũtirĩ tuona ũguo tũronire rita rĩrĩ macani magĩoka kũgũrwa Njirũ Cash nĩ mũndũ wĩgwĩtwo Makove, ona kwĩ mũthenya rĩ na babandu begwĩtwa Kabũti na andũ mangĩ magĩũka, yani tũkĩthi twĩ andũ ingĩ na ngari ĩyo yatwone ĩgĩcoka ĩkĩũra. Thutha wa mũcemanio wa arĩmi arũgamĩrĩri a matinga ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria kaunti-inĩ no magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩthimu mũrunawe wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ maugĩte agũri aya maingĩrĩte kaunti-inĩ ĩno kuona macani marĩ na gĩkĩro kĩega. Nderero, this is the best quality. Aya metago mũrũri na merĩ na mũrũri no nderero maragũra macani kinya maviana ta maya, koguo no kũmarathũkia quality. Rĩu kinya ũici wa macani nĩ ũkũingĩva nĩ ũndũ anake makĩmenya kuna ciringi 15 ironeka rĩ tovanga makoya makathi magatema nĩ ũndũ matirarora quality. Gĩcimo augĩte thogora ĩno nĩ icũngĩrĩirie hathara kũrĩ arĩmi kuona makoretwo makĩgũra macani maya ciringi 20 o harĩ kiro na makaga gweterera mbeca iria irĩhagwo mũico wa mweri matinga-inĩ mao. Mbere arĩmi mwĩũge mutigane na andũ acu na wona mwamona mũtwĩre tondũ ithuĩ nĩ twĩrutĩte tũbana ta atongoria na andũ a wendi mwega tũgitĩre mũrĩmi wa manjani ndagoke gũtuĩka exploited kana kũbũthĩrwa ũru nĩ andũ arĩa marenda kũthondeka mbeca matuĩke enda mama matuĩke ara twĩtaga mambo nyenye nake mũrĩmi wa manjani atũre arĩa gathĩna. Rĩu Gĩtarĩ nĩ atetetie honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo ĩtĩkĩrie na mbere gũkĩrĩkana atĩ Njerũ ndarĩ na marũa ma kũgũra macani nĩguo akĩenda county commissioner na komanda wa borithi gũthingata ndeto ĩno na mĩtũkĩ. Enough is enough. Njerũ keep off Kirinyaga county completely. The county commander Kirinyaga, the county commissioner Kirinyaga, when you get hold of this Njerũ guy, mushikeni tuite. Mwena-inĩ wao arĩmi a macani nĩ macakaĩte kuongerereka kwa ũici wa macani kiuga rĩu marorete kũraragia macani mao matikaiywo. Maracoka gũtũtugira macani marabitha macani gũkũ rungu hwaĩ-inĩ nĩgetha gwatuka magacoka kuoya macani acu magathi gũtwarĩra Makove. Rĩu atongoria aya nĩ merũmĩte kini atĩ thogora ĩno ndĩgũthiĩ na mbere Kirinyaga makĩorota bũri ya kũramata macani Kenya Tea Board nĩ ũndũ wa kwaga gũtacũkĩria Njerũ na mabrokers arĩa marĩ rungu rwake makinya ma kĩwatho nĩguo kũgitĩra arĩmi. We also call upon Kenya Tea Board nĩo maneanaga licenses, they come up in open matwĩre nĩ manete Njerũ license ya Kirinyaga kama manete. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV Rekwo nĩ Maina wa Mucwe. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo Tuti Maina.